Nyũmba-inĩ ĩno ĩrĩa yũĩkaine ta Union Building nĩkuo ofici ya president wa South Africa ĩkoragwo, na nĩkuo President Kenyatta hamwe na maminista arĩa arĩ nao hamwe na onjoria megũkorwo na gĩikaro na president wa South Africa hamwe na mbatoni yake. Mbere ya ofici ĩno nĩ mũcongo wa ũrĩa warĩ president wa mbere mũirũ bũrũri-inĩ ũcio Nelson Mandela, ĩrĩ njĩra ya kũririkania atongoria kũrĩa bũrũri umĩte kuma hĩndĩ ya mbara ya apartheid kũrĩa andũ airũ mahinyagĩrĩrio na kũragwo nĩ mũthũngũ. Rĩrĩ thĩ yothe ĩrathiĩ na mbere na kũrũa na mũrimũ wa COVID-19, President Kenyatta nĩ egũcera kĩganda-inĩ kĩmwe gĩa ũthondeki wa njanjo ya Johnson & Johnson kuma America, ĩrĩa yagĩire na ngirimiti na kambuni yũĩkaine ta Aspen ya South Africa. Aspen, as you may know, is the company that is manufacturing the Johnson & Johnson vaccine. So this is of particular interest to His Excellency the President and of course the Minister of Health to be able to engage with this company that has already started manufacturing the J&J vaccines. Minister Mutahi Kagwe ũrĩa umagarĩtie President Kenyatta icera-inĩ rĩake nĩ megũkorwo na gĩikaro na Minister wa ũgima wa mwĩrĩ wa South Africa. Ngirimiti ĩrĩa ĩgwĩkanĩrĩrwo nĩ yogendi gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. So if you take the Memorandum of Understanding on tourism, it looks at all elements of tourism, including opportunities for investment both ways, how we can grow tourism to each other's countries, how we can exchange experiences, lessons learned. So it gives a huge opportunity for growth in the tourism sector. Bũrũri wa South Africa ũrĩa andũ milioni 60, rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũrĩa andũ milioni 47, na mũingĩ ũyũ nĩguo o bũrũri ũtanyĩte kũhũthĩra kũhũra njeki wonjoria na njĩra ya gwĩkanĩrĩra ngirimiti ĩrĩa ĩgũteithia wonjoria na kambuni ngũrani mabũrũri-inĩ maya merĩ. We have approximately 100 business people, both regulators and private business, who will be coming for the business forum. This is a big opportunity, because trade and trade-related matters and investment are of great importance to both our countries. And this is an area that we are looking forward to strengthening, to deepening, and indeed to cementing. Icera rĩu rĩgakinya mũthia aramithi ya kiumia gĩkĩ.